nothing wrong with taxing people. No riri ni tutige kumekira mirigo minene muno. Otona twamekira mirigo minene muno. Andu aitu biacara no gukwa igukua. Haya, good. Na ciakua andu aitu no kumia mekumia. Ngakiuga atiriri thirikari nitige kutia na over expenditure. Nitari haha hindi ngiuga andu ni marathi muno na nginya andu makinegera makiuria president we ni urathi muno, can you justify urathi gwika atia na niki na BCC turatumira niki kiratumutumire mbeca citu nyingio to tau kwa muhano tau twa tax last year to twagitikirire twona twathio igoti na gwathio kuria guothe gwathie ni gwagithirwo na thirikari gitigirwo ati ni iratax andu barabara iria ciatigirirwo thiini wa bururi itari thondeke ni thirikari ire yariho aya matiri marahota kwambirio na imwe underpass citu ciothe na guku ciothe cire yurite mayati gakari karaingagira hau gakahora te yambirio na ya Zambezi gitaru irari njuru pio ani hindi ndona ikikori pe hanini wathiire ya rironi irari njuru pio wathie no ya rungiri irari njuru pio ati ona wathi marima maria me hau ni moru muno ni ngikiuga atiriri ni wa mbere ni njuyo ndumo ati tax ici ni ikuhituka. I have no two way about it. But Parliament as an institution, I trust it. But parliamentarian individuals, I don't. Tona togimahe horo matigigwa. No toru turandikira Parliament as an institution. Institution yera mego gwikara thi mari andu aingi. Maikara mari andu aingi mahote ku discuss maundu mau. Ko ni uria ndiroria. Wachira rakiuga atiriri Parliament is an institution